Riri ni itura ria gikoma muiga gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Mbere ya kuingira mici-ini, ũũ nĩguo mĩgũnda ya arĩmi ĩtariĩ. Mĩmera kũhoha ĩkĩonania mbica ya kũndũ gũtearĩga mbura na gũtarĩ na mwĩhoko wa magetha. Tũracera mũciĩ gwa cũcũ ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta nyina wa Karanja, na ciugo ciake cia mbere nĩ kana nĩ twamũgenera na mũtu nĩ ũrĩa ng'aragu ĩmũhatĩrĩirie. Gwĩka mũtu ga ikũmi. Nĩ ngũkũrehera mũtu. Nĩngũkũrehera mũtu. Ũhoro ũcio nĩ wakũ? Tigũkũ gwaku. Mũcoke mũke cũcũ ũyũ atarĩirie araruga rita rĩmwe mũthenya tondũ irio gũtirĩ na kĩrĩa kĩnini kĩoneka, no nginya akĩgae wega tondũ ndoĩ rũciũ rũgaikara atĩa. Mĩaka ĩno ĩtatũ gũtakiurĩte ũĩ tũcimbĩte atĩa na gũtirĩ kũragĩa kĩ nĩ to tũracimba mĩgũnda ĩno yothe ya kanjũri. Niĩ nĩmagĩra mũrimũ wa honi ningaga rũĩ. Rĩu gũcoke gũtuĩke atĩ nĩ ma nĩ ithuĩ tũrĩhiũranagĩrio nginya mũgeni ũkire gĩkomo na ũkĩo nginya gĩkomo. Tũcerete gũkũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na riko rĩake rĩronania kũndũ gũterega gwakio mwaki. Nginya mũiga ũyũ nĩ ũĩ nĩ niĩ ndĩramaheaga waru. Nĩ niĩ ndĩraheanaga waru ngĩaria maheni. Mũtumia ũyũ nĩ mũira. Makinya manini na gũkũ tũracera gwa cũcũ Edithi, na tũraingĩrania nake gwake aumĩte taũni-inĩ ya Mũiga thutha wa kũigua kũrĩ na ũheani wa irio. Waingĩra gwake riko thagiri nĩ ndiranie, nacio thuburia ciumagarĩte tondũ rĩu atuĩkĩte wa kũrehagĩrwo irio nduge nĩ arĩa marigainie nake. Kũng'aragu ĩrĩa ĩkuo ona thaburia cino mũno itirugĩte kĩndũ gũtirĩ. Ngima ĩno nĩyo yuma kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩa ũmũthĩ, ĩrĩa nĩ ya mũrara na arareheirwo nĩ arĩa mariganĩtie. Kĩnyuire chai kĩroko ngĩrĩ ndĩrarĩa na noguo hĩndĩ ciothe. Ndikĩrĩ na mbeca cũcũ ngũrĩ kamũgate ndirĩ, no Ngai andeithie njikarĩ atĩa ũrĩa ndĩkĩona mũndũ ũkũiguathanini. Gũtinda ngatinda itarĩte, no hwainĩ Ngai akandeithia ngareherwo tũirio nĩ twana. Kĩheo kĩnene cũcũ ũyũ arorie ihinda-inĩ rĩrĩ no irio tondũ ndarĩ na hinya wa gwĩthũkũmĩra. Ndingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, niĩ no mandeithire na irio tondũ ndiĩ mũhei, no mũirĩtu o ũcio na na ciana na icukuru. Gũkũ taũni-inĩ ya Mũiga nĩkuo magana ma akũrũ macemanĩtie kũmatha ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Purity Foundation. Akũrũ amwe marauga wagi wa mbura nĩguo ũtũmĩte makinye nĩ kwararaini ta ici. Ndũkĩũrie Ngai, ũria Ngai tondũ nĩwe uragia mbura. Rĩu mbura ĩrĩorire kaĩ tũgũkĩrĩa tĩri mbura gũtarĩ? Kĩbarũa ona mũndũ mũnini athiĩ ndarona kĩbarũa. Ngai ya indo ciothe irĩ igũrũ. No nyende kuga tũhe andũ akũrũ kana tũhe andũ othe mũndũ othe vulnerable. No of course tũkĩrute wĩra na nyumba kumi na tũrute wĩra na macibũ. Andũ makaheagwo tũbeca tũnini tondũ irio ti njiganu. Rũĩ rwa Karĩmĩno rũrĩa aikari a gũkũ makoretwo magĩtaha maĩ marauga kwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtatũ rũrathiĩ rũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.